Jessica mama Tiguaga kĩwenda ngoro-inĩ nganyitano thĩa. Karibu sana mwiroreri witũ wa Movies TV, ngagĩtanya nĩ gũkoretwo na mahinda mega, ona nĩ ndirĩ na ũru no gũkĩenda kũmenyithia marĩa mothe marakĩhanĩka gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na before ngũmenyithĩtie nĩ ngũheaga mũno gũkorwo gũ-subscribe-ĩte, ũkalikaga video citũ na oho gatiga comment yaku hau comment section-inĩ nĩgetha tũgagĩkoragwo tũgĩkĩaranĩria nawe hamwe kwa hamwe. Na mũthenya wa ũmũthĩ mwiroreri witũ nĩ ngũgĩkorwo ngĩkũmenyithia ndeto ciagĩkorwo cikĩyumĩria o mahinda maya na cikĩgie mũndũ gwĩtwo Muite wairimu. Nĩ ũrakĩririkana atĩ Muite nĩ agĩkorirwo agĩgĩteithio nĩ mũndũ gwĩtwo Patson TV ũrĩa wagĩkorirwo agĩkĩmuoya karũgano, na rĩrĩa agĩkorirwo agĩkĩoywo ka interview kau nĩrĩo mũndũ gwĩtwo Ndengenye agĩkorirwo agĩkĩingĩrĩra rũgano rũu na agĩkorwo agĩgĩteithia Muite na njĩra nene. Oho agĩkorwo akĩmũmenyithania na Reverend Ben kũrĩa agĩkorirwo agĩgĩteithio nginya nĩ andũ a JCM na oho arĩa makĩrũmagĩrĩra mũndũ gwĩtwo Muthee Ndengenye. Na mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Ndengenye nĩ agĩkorwo agĩthiĩ Facebook page-inĩ yake na agĩkorwo agĩkĩandĩka ciugo iria ciagĩtiga andũ aingĩ makĩmakĩte, na oho agĩkorwo na comments citiganĩte. Nĩ ũrakĩririkana atĩ Muite wairimu nĩ agĩkũagĩrwo gũgĩkorwo akĩnyitĩte twana twĩrĩ, kahũni ka mĩaka 9 na oho kairĩtu ka mĩaka 7, na ndeto icio hĩndĩ ĩrĩa ciamenyekire andũ aingĩ matiĩtĩkirie kana andũ aingĩ mũno magĩgĩkorwo mamakĩte mũno, tondũ Muite ũgĩkĩmũrora ũguo nawe gũgĩkorwo ndũngĩtĩkia kana mũndũ ũgwĩtwo Muite no agĩkorwo agĩgĩka ũndũ ũcio, na andũ nĩ makĩendire mũno gũgĩkorwo magĩkĩmenya ndeto nĩ cia ma kana nĩ cia gũkũ online, na tũgĩkĩona andũ magĩthire nginya kũrĩ aciari arĩa a twana tũu tũrĩa tũkĩrĩkanaga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Muite nĩ agĩkorirwo agĩkĩmanyita kĩa hinya. Na thutha wa gũgĩkorwo makĩaranĩria na famĩlĩ ĩyo nĩ kwagĩire mĩario mĩingĩ mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kũrĩa andũ aingĩ maugaga atĩ mĩario ĩrĩa arakĩrutwo kanua-inĩ ka mũciari ũrĩa mwene mwana na oho cũcũ wa mwana nĩ ĩratigana na yakĩrĩ na difference, kũrĩa andũ aingĩ makĩrĩizirie a lot of questions na magĩkiuga atĩ ndeto ciao citiragĩtwarana kana ũrĩa marakĩheana wĩira maũndũ macio matiragĩtwarana. Na tũgĩkĩigua atĩ nginya mũndũ gwĩtwo Muite nĩ agĩkinyio igoti-inĩ, na ngakwĩra atĩ mũthenya wa ira tũrakĩrĩ kũu mwena wa Kandara Law Court kũrĩa Muite aragĩkoretwo agĩgĩkinyio kũu o hearing ya kawaida, na agĩkorwo nĩ arahoyaga mũno aheo cash bail nĩ gũgĩkorwo atĩ kũu rũmande akĩrĩ na thĩna mũingĩ mũno, tondũ nĩ agĩkoragwo na thĩna wa maitho mwĩroreri witũ, na agagĩkorwo agĩgĩtarĩria jaji atĩ nĩ aragĩkorwo na ũritũ mũingĩ mũno kũgũthagũthana na andũ, nĩ tondũ kuma tene mũndũ wĩtagwo Muite nĩ agĩkoragwo na thĩna wa maitho, no ĩndĩ jaji aragĩkorwo agĩkĩmwĩra atĩ maica make me hatĩka-inĩ na gĩtũmi gĩa kwaga gũgĩkorwo agĩkĩheo cash bail nĩ tondũ angĩgĩkorwo agĩkiuma nja harĩ andũ makĩmwetereire makĩmũhũre na maica make gũkũ nja makĩrĩ hatĩka-inĩ, na kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩake gĩa kwamba kũimwo cash bail nginya andũ a itũra rĩao magĩkorwo mambĩte gũkĩhorera hanini, tondũ hĩndĩ ĩrĩa makĩnyitire Muite mwĩroreri witũ nĩ gũkĩrĩkanaga atĩ nĩ magĩkorirwo magĩkĩmũhũra haro nene mũno, na nĩ gũgĩkorwo agĩkorirwo agĩgĩtharwo nĩ andũ amwe a itũra, na kuma hau agĩkorwo agĩgĩtwarwo thĩinĩ. Na mahinda maya tũrakĩaria nawe Muite akĩrĩ mwena wa rũmande na nĩ kũrĩa Thika prison. Na mũthenya wa ũmũthĩ gũkĩgerera maũndũ marĩa marakĩhanĩkire mũthenya wa ira, andũ aingĩ mũno nĩ marakĩũragia gũgĩthire atĩa na magakĩenda gũkĩmenya kana mũndũ ũgĩtwo Muite nĩ agĩkorwo agĩkĩheo cash bail, na gũgĩkorwo ndanakĩheo cash bail na andũ maragĩkorwo magĩkĩigua ũrĩa Muite aragĩthaithanire, andũ nĩ marakĩnyitirwo na ihoru rĩnene mũno, na ngwĩciria nĩ rĩrĩa gĩtũma mũndũ ũgwĩtwo Ndengenye agĩkorwo agĩthiĩ page-inĩ yake harĩa mwena wa Facebook na agĩkorwo agĩkĩandĩka maũndũ marĩa ndĩrakĩenda gũgũthomera, tondũ nĩ maũndũ makĩrĩ na ruo na oho tha nyingĩ, nĩ gũkorwo nĩwe wagĩkorwo agĩgĩteithia Muite na njĩra nene mũno, na agĩkorwo nĩtuonire Muite nĩ agĩkorirwo agĩkĩruta nyĩmbo ciake, agĩkorwo akĩmenyeka, nĩ aheirwo wĩra na agĩkorwo agĩgĩtwarwo nginya mwena wa Mombatha, agĩkĩnyita nginya ona mbeca iria Muite mwenyewe, tondũ nĩ twagĩkorwo tũgĩkĩaranĩria nake, augire anyitire mbeca atarĩ anyita hĩndĩ ya mbere, hĩndĩ ĩrĩa magĩkorwo makĩnyitanĩte na mũndũ ũgwĩtwo Ndengenye, na tũgĩkĩona nginya nĩ akĩrwo nyũmba
nyumba no iteguthie muno reke nguthomere uria mundu ugwitwo Ndengenye agikorwo agikiaria kana agikiandika hare Facebook ni yake ya Facebook na akiuga atiriri ni ngoretwo ngirite muno ni ngoretwo ngiona na ni thikiririe maundu maria andu marauga rimwe ni njukiraga utuku na ngeciria ni kiroto na ndiri ndetikia maita maria maingi ni maria ndiraga na gukoragwo na ihoru na oho kwiyuragia ciuria nyingi muno jitikiriai umuthi hwaini twaranirie na inywe hamwe rimwe ona kaba gugithina na ukorwo na thayu kiheo kibara nyingi muno na nie ndigetikia onari no ni ndahoya justice yoneke kuri muite oho na ciana iria cirakirikana gukorwo cikinyititwo ni tondu ciana ni innocent na iyo niyo miario iria mundu ugwitwo Ndengenye agikorwo agikiandika hare Facebook ni yake page ni yake ya Facebook na andu matiganite na magikorwo magigithie hau na magikorwo magigitia comments ciao hamwe na mundu wa mbere ni mundu gwitwo Karo Mwaura na agikorwo agikimwira agikorwo akihoreria ngoro yake na agikorwo akimwira tondu cira ni ugikinyite igoti-ini etikire igoti rirute wira wao na akihoya ona muite agikorwo tigo agikire uma wa ndeto icio cigikorwo ugikioneka na mundu wa keri ni andu metagwo ihicia wa ndahuhu ona ni magikorwo makiuga ucio ni undu utari waigwika kana ucio ni undu onao magitigirwo na kimako kinene muno nao onao hamwe matikire magitikia na comments ingi ni cia fans aria magikorwo magikiuga he mundu akimwira shut up na agikorwo agikimwira akire igoti rikorwo rikiruta wira wao na hario mundu ngi wakimwira agikorwo silent is the best weapon agikorwo agigikira nake agikorwo agigeterera itua ria igoti na andu aingi muno magithie hau comments-ini na magikorwo magitiga maundu matiganite kana miario itiganite ani gukigerera rugano ruru rwa muite ni uraririkana ati ni agikorirwo agigiteithirio kuria kwa JCM na tutire twakiona mundu gwitwo Reverend Ben aritie uhoro uyu wa muite tondu ni uhoro wagitigire andu aingi muno mamakite na ni urakigwa Ndengenye akiuga maita maingi ni maria akiriraga na gukiuria ngai ciuria nyingi na agakiuria was it all in vain na icio ni ciuria iria gikoragwo agikiuria ngai tondu ni agikorirwo agigiteithia muite na njira nene muno ni urakiririkana nginya ona hindi ya gukorwo tukihingura nyumba kuria mwena wao wa Murang'a ni muite na agikorwo agikeria nginya na karango na agikimwira mahinda maria aikaranirie na muite kuria mwena wa Mombatha ni agikionire muite ena thina wa maitho na ngugiciria Ndengenye tondu niwe wagikoretwo agikarite na muite agakimenya thina wa muite ngugiciria nikio araikorwo akiri na depression iyo na agaikorwo agikigieka muno ni uhoro uyu ugithiega na mbere ukigie muite na no njire mafans kana eroreri agikorwo we ni uri wakenio ni muite kana ukaigwa nyimbo ciake cigikurathima onawe make sure ni uramuhoera na ni urahoya justice ikorwo ikioneka tondu ona ithu ni turagitigirwo na ihoru rinene muno gukiona muite agigithaitha jaji akorwo agikiheo cash bill na no njuge ona ugikorwo ugikiona muite mahinda maya no ugikorwo ugikigwa tha muno na ukorwo onawe ukimuhoera na ngai guthaitha mafans agikorwo ni wendete muite agikorwo ni wathikagiriria wini wake rekei tutige gutua cira rekei tutige gugicoka mwena umwe tondu ona ciana icio no innocent na muite onake tugukiuga justice yoneke tondu onake ni agitigire andu ingi muno mamakite tondu ona gutikire mundu ugitikagia muite ni agikorwo agika giko kiu ni gukorwo andu aitura marakiheana ndeto citiganite na ndeto different muno no tugakihoya ati justice ni gukorwo igikioneka ni gukorwo cira ni ugakorwo githikiririo ringi mweri 19 na ni agikorwo ningi gigitwirio mweri 1 wa mugwanja na tugakihoya ngai ati hindi no tugugithie hihi ni magiconsider gukorwo makimuhe cash bill na magikorwo hihi
makimind uria situation yake ya maitho tondu ni aragitecekera mwena wa romande muno gukigerera ni akoragwo na thina wa maitho. Na ni ndakiuga ngikumenyithie ati mundu ugwitwo Ndengenye ni akiaritie na ugikorwo tune in Facebook ni yake hwaini ni agwikorwo agikiaraniria na andu kana andu aria makendete waini wa muite kana mafans make uhoro uyu, na hihi ri egwikorwo agikiuga atia. Make sure ni wa tune in na ugikorwo ningi ndugukinyirirwo ni tugikorwo tugithikiriria mundu ugwitwo muite, mundu ugwitwo Ndengenye, na ni tugikorwo tugikuhe updates cia uria andu megwikorwo interact na Ndengenye na tuigue comments cia andu. Hihi ri kungikinya mundu ugwitwo muite ne heo cash bill uria kungikorwo ugithie na mbere tondu kurakirwo guku nja kuri andu makimwetereire either mamuhure na maisha make makiri hatikaine gukiringana na mĩario ĩrĩa judge arakorwo akiaruta kanua-inĩ gake, na arakiuga gĩtũmi gĩa kuimwo cash bail nĩ gũkorwo mũtũrĩre wake gũkũ nja ũkĩrĩ hatĩka-inĩ. Na ngĩgũthaitha wakĩrĩkia kuona video ĩno ũsubscribe, ũlike na ũtige comment yaku hau, ngĩigue woni waku nĩ ũrĩkũ consider cira ũyũ wa muite, na oho we wona atĩa Ndengenye nĩ gũkira angĩakira kana nĩ eka wega nĩ kwĩya